Kuruwe ukujidolera na nyabe ngugeithie kwire njitagwo John Gituka na ndi monoku ni tondu wa kuigua tha ni Ngai. Nijete Ngai ni tondu wa kunjiguuriria na kunjirira muoyo. Ndoka ni tondu wa maundu nyonete makiario guku mitandao-ini, makario na ngathoma na ngarumirira mamwe maingi mamo. Ni tondu wa kuona uria maritio na maratambuluka, ngeciria ni wega njarie kiuria mwena wakwa kana uria njui, tondu mumenyete mwena umwe na mukatuhura muno, koguo no ikienda mumenye hanini uria hana. Mutumia ucio ukite social media ndi mui Kathini wa Mbugua, nitwaikanĩtie nake kuma mwaka wa 1994 na tuikarania nake kĩhiko kĩarĩ kĩega, no nindacokire ngiuma Kenya ngĩũka mwena wa US tũrĩ o hamwe na nitwaranagĩria na twarĩ na gĩkĩhiko gĩthiĩ na mbere wega, no gũtathiathiĩte mĩaka mĩingĩ nitwanjirie kũronwo meciria, no ona tuonwo meciria nĩndahotaga kũmasupport wega na ciana ciakwa. Na nĩgwakinyire hĩndĩ ona mwaka-inĩ wa 2006 ngĩmenya atĩ mũtumia ũcio warĩ wakwa nĩaima wĩra-inĩ, na hĩndĩ oimire tũtarĩtie nake, na mahinda maingĩ rĩmwe nĩaregaga kũnjoera thimũ, na kĩhinda kĩu kĩarĩ kĩmweregete kũnjoera thimũ. Ngĩbocwo hũre thimũ wĩra-inĩ nĩguo ngĩmenya nĩ atĩa kũhana, nĩ tondũ nginya ona wacio ndĩramenya ũrĩa ihana. Hĩndĩ ndahũrire wabici kwao nĩguo nderirwo nĩatigire wĩra ta ciumia igĩrĩ thiru. Nĩndĩronire mĩario-inĩ yake akiuga atiga wĩra nĩguo ke America. Ũguo tiguo njũĩ atĩ he maũndũ marĩa ekaga marĩa macũngagĩrĩria tũremano kũiguana kĩmeciria na tũkorwo tũtiranĩria mĩario ĩratwarana, atĩ ndangĩahotire kana ndangĩatigire wĩra atonete maratathi ma gũka kũrĩa aroiga nĩ aroka. Koguo macio no ũhoro wa gwetherera maheni ma kuga okaga America. Hĩndĩ ĩrĩa ndahotire gũka mũciĩ kana Kenya, nĩndakorire maũndũ magarũrũkĩte mũno, na agĩkora he indo imwe ciendetio iria ndĩraigua akiuga nĩ ciendetio nĩ andũ angĩ kana nyitanĩire nao, no nĩngũmũthereria haha ndĩmwĩre niwe wendetie. Andũ arĩa magũrire maratathi marĩa matransferire mĩgũnda ĩyo, mũndũ ũngĩenda kũmona no amone kana athiĩ arie na andũ arĩa magũrire mĩgũnda ĩyo nĩ wendirie kana nĩ wamendeirie. Ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno nginya nĩndendete gũkanjithia taito icio, no kũringana na ndakorire andũ arĩa magũrĩte harĩ na atungatĩri na athuri a kanitha na andũ mamenyanĩte mathaitha mũno, ngiuga kĩorire nĩ kĩorire, na mũndũ ũrĩa wendetie nĩ mũndũ njũĩ nĩ mũtumia arĩwe nyina wa ciana ciakwa. Ũcio ngĩnina mũgũnda ũrĩa ũtendetio nĩ ndawatũrire tũkĩruta taito igĩrĩ, o mũndũ na gĩcigo gĩake. Nĩndacokire ngĩthiĩ na mbere kũrĩha nyũmba, tondũ hĩndĩ ĩrĩa atigire wĩra twaranĩire nĩanjĩrire nyũmba yarĩ na rũni, na hĩndĩ ndamũririe statement nĩma yarĩ na rũni na rwarĩ rũnene makĩria, tondũ nĩwete home equity, na nĩndathire na mbere kũrĩha kuma 2006
na 2010 hĩndĩ ndakorire mũgũnda wa ũmwe nĩ wendio gĩtua itua nĩ ngũrĩkia rũni rũu na ihenya nĩguo hote gũsecure title na 2011 kwa wendi wa Ngai ngĩhota kũrĩkia ndarĩkia ngĩoya title na ngĩmĩiga in safe custody no kwĩ mwaka-inĩ wa 2013 April mũrata ũmwe wakwa nĩ ahũrire thimũ ũikaraga kũu Gwango akĩnjĩra nyũmba yakwa nĩ arĩiguire nĩ yanĩrĩirwo na ngĩmwĩra that must be a joke tondũ ndikĩrĩ na title na nĩ njũĩ harĩa ĩrĩ akĩnjĩra nĩ ũkũbatara ũceke nĩ ndoire ikinya ngĩũka Kenya ngagĩthiĩ Kenya na ndathire wabici ya LATS Kiambu kũrora title kana gwĩka search ndekire search ya nyũmba kana ya mũgũnda ndakorire title kana getha nyũmba ina rĩtwa rĩa mũndũ ũmwe na nĩrĩo rĩa Catherine Wambui wa Mbũgua ngĩthiĩ gwĩ registrar ngĩmwĩra ha ndira understand ũrahathiĩte tondũ ndĩna title original ina marĩtwa merĩ akĩnjĩra thiĩ ndehe na ngĩthiĩ ngĩmĩgĩra tũkĩrora akĩnyonia maratathi marĩa mekĩtwo ma transfer ngĩmwĩra macio ndimoĩ na ti ndiarutĩte wĩra ũguo tondũ nĩ harĩ mbica yakwa yarĩ ĩkĩrĩtwo ho atĩ ndatransferĩte mũgũnda tũgĩthiĩ gwa CID na registrar ngĩandĩkithia statement na ndarĩkithia statement ngĩrwo nĩmekũbuatĩrĩra nĩ tondũ nĩmona hena waganu ũthĩkĩte nĩmarũmĩrĩire na Catherine akĩnyitwo na nĩndehokaga nĩ gũkũnyitwo andũ angĩ arĩa mamũteithĩrĩirie no atigirwo wiki na agĩcirithio wiki na hĩndĩ ĩrĩa cira watuĩkire nĩ gũtuo watuagwo nĩguo kĩhoto kĩoneke ngĩona cira nĩ akomeirwo mũno na nĩ ekũingĩra njera ngĩringwo nĩ tha tondũ nĩ nyina wa ciana ciakwa na ngĩgeria na through andũ arĩa mangĩandeithirie gũkinyĩra jaji nĩguo tũhote kũithindũrwo cira ũcio na twaithindũrwo title ĩcoke na marĩtwa merĩ o ũrĩa atariĩ na jaji agĩtĩkĩra na ũndũ ũcio ũgĩkĩka na ngĩthiĩ na mbere kũiga title ĩyo yoima na safe custody na nginya no mũthĩ ndirĩ nayo although hĩndĩ ĩrĩa nĩ gwakinyire kahinda Catherine akiuga nĩ ekwenda nyũmba ĩyo twendie na tondũ ndiendaga kũmĩendia nĩ tondũ wa ciana kũu nĩkuo moĩ mũciĩ kwao akiuga no mwaka yendio tondũ nĩenda share yake nĩ twakinyire ikinya rĩa kwenda kwendia na tũgetha mũndũ mũgũri na mũgũri akĩaga no nĩ harĩ mbeca iria tuendaga tũngĩhota kwendia nĩ tondũ wa kwenda nyũmba ĩyo ikare o hau nĩ tondũ wa ciana ngĩmũria kana no ndĩmũnengere mbeca iria arenda na akĩnjĩra na ngĩmũnengera 50% ya mbeca iria twecireire nyũmba ĩyo ngiuma na nĩ ciarĩ 3.75 million nĩcio ciarĩ 50% tondũ nyũmba tũngĩendire 7.5 na mbeca icio nĩ ngwĩkĩra karĩthiti gaka nĩguo mũtikone tarĩ mahinda ndĩraria